Gĩthomo kĩa mbere gũthoma kuma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 44 kamweri ga 18 nginya ka 21 ka 23 nginya ka 29 na 45 kamweri ka ĩmwe nginya ga ithano. Juda agĩthiĩ harĩ Josefu akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathi wakwa, ndagũthaitha reke ngũhe ũhoro na ndũkarakare, nĩ ũndũ wakwa niĩ ndungata yaku, Wee ũhaana ta mũthamaki wa Misiri wee mwene. Mwathi wakwa, wee nĩwatũũririe atĩrĩ, 'Nĩ mũrĩ thoguo kana mũrũ wa thoguo ũngĩ? Nĩtwagũcookeirie atĩrĩ, 'Ĩĩ nĩtũrĩ na ithe witũ, na nĩ mũkũrũ, na nĩtũrĩ na mũrũ wa baba ũrĩa mũnyinyi, ũrĩa waciarĩirwo baba e mũkũrũ. Mũrũ wa nyina na mũrũ ũcio wa baba nĩakuire, na ũcio nowe wiki wa nyina ũtigarĩte. Ithe nĩamwendete mũno. Mwathi wakwa, wee nĩwatwĩrire tũmũrehe gũkũ nĩguo ũmuone. Nĩwagĩtwĩrire atĩ ndũgatwĩtĩkĩria tũkuone rĩngĩ twaga gũka na mũrũ wa thoguo ũcio mũnyinyi. Rĩrĩa twacokire kũrĩ ithe witũ, nĩtwamwĩrire ũguo woigire, nĩacokire agĩtwĩra tũke tũgũre tũirio tũngĩ. Na ithuĩ tũkĩmwĩra atĩrĩ, Ithuĩ tũtigũthiĩ, amu tũtiĩtĩkĩrio kuona mũndũ ũcio mũrũ wa baba ũrĩa mũnyinyi atarĩ hamwe na ithuĩ. Angĩkorwo nĩtũgũthiĩ na mũrũ wa baba ũrĩa mũnyinyi, nĩtũgũthiĩ. Ithe witũ aatwĩrire atĩrĩ, 'Nĩmũũĩ atĩ mũtumia wakwa Rakeli anjiarĩire ariũ erĩ tu. Ũmwe wao nĩandigire, na no mũhaka akorwo aarĩirwo nĩ nyamũ cia gĩthaka, amu kuuma rĩrĩa aathiire ndirĩ ndamuona. Rĩu mwaruta ũyũ harĩ niĩ, athiĩ one mũtino, kĩeha kĩrĩa mũkũnjĩkĩra nĩgĩkũnjũraga, ndĩ mũkũrũ ũguo ndĩ mũkũrũ. Na rĩrĩ, Josefu akĩremwo nĩ kwĩyũmĩrĩria ndungata ciake i hau, kwoguo agĩciatha ciume kũu nyũmba. Nĩ ũndũ ũcio gũtirĩ mũndũ ũngĩ o na ũmwe warĩ hamwe na Josefu rĩrĩa eemenyithirie ariũ a ithe. Josefu nĩagirĩkire oigĩrĩirie o na nginya Amisiri makĩigua me nja, o na ũhoro ũcio ũgĩkinyĩrio mũthamaki wa Misiri gwake. Josefu agĩkĩĩra ariũ a ithe atĩrĩ, Nĩ niĩ Josefu. Baba-rĩ, arĩ o ro muoyo? Rĩrĩa ariũ a ithe maiguire ũguo makĩmaka, makĩremwo nĩ gũcokia. Josefu akĩmeera atĩrĩ, Ndamũthaitha ũkai hakuhĩ. Maathiĩ hakuhĩ akĩmeera atĩrĩ, Nĩ niĩ mũrũ wa ithe wanyu Josefu ũrĩa mwendirie Misiri. Rĩu mũtigakĩigue ũũru kana mwĩmene atĩ tondũ nĩmwanyendirie gũkũ, nĩ Ngai wandũmire mbere yanyu nĩguo ngaahonokia mĩoyo ya andũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 105 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Ririkanai maũndũ ma magegania marĩa Mwathani aneka, ririkanai maũndũ ma magegania marĩa Mwathani aneka. Ningĩ agĩĩkĩra bũrũri ng'aragu, agĩkĩniina mwĩhoko wothe wa irio, na nĩatũmĩte mũndũ ambe athiĩ mbere yao, we Jusufu nĩ kwendio endirio agĩtuĩka ngombo. Icokia, Ririkanai maũndũ ma magegania marĩa Mwathani aneka. Magũrũ make magĩtũũrio na bĩngũ, ngoro yake ĩgĩkĩohanio na igera, o nginya uuge wake ũgĩgakinyĩrĩra. Kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ kũroria kĩamũroragia. Icokia, Ririkanai maũndũ ma magegania marĩa Mwathani aneka. Mũthamaki agĩcoka agĩtũmana akĩmuohorithia, mũnene ũcio wa irĩndĩ nĩamũrekirie. Agĩcoka akĩmũtua wa gwathaga mũciĩ wake, mũnene wa kũramataga indo ciake ciothe. Icokia, Ririkanai maũndũ ma magegania marĩa Mwathani aneka. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, aleluya! Naarĩ korwo mwetĩkĩra kũigua mũgambo wake ũmũthĩ, tigai kũũmia ngoro cianyu. Aleluya, aleluya! Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo ikũmi, mũgwanja nginya 15. Yesu akĩra arutwo ake atĩrĩ, Mwathiĩ, mũmahunjĩrie mũkĩmeraga atĩrĩ, 'Ũthamaki wa igũrũ ũrĩ hakuhĩ. Ningĩ mũhonie arĩa arũaru, mũriũkie arĩa akuũ, Mũtherie arĩa marĩ na mĩrimũ mĩũru ya ngothi, na mũingate ngoma. Mũheetwo tũhũ, heanai tũhũ. Mũtigakue thahabu kana betha, o na kana mbeca o ciothe mĩhuko-inĩ yanyu. Ningĩ mũtigakue mondo ya rũgendo, kana nguo ingĩ, kana iratũ ingĩ, o na kana mũtirima ũngĩ. Nĩ ũndũ mũruti wa wĩra no mũhaka aheo kĩrĩa abataire. Na rĩrĩ, rĩrĩa mwatonya itũũra kana gĩcagi, mũgacaria mũndũ mwagĩrĩru, mũgaikara gwake o kinya mũkoima kuo. Mwaingĩra mũciĩ, mũkamba kũwĩhokera thayũ. Nao ene mũciĩ maamũkĩria, mũkamarathima. No maga kwamũkĩria, mũtikamarathimage. Mũndũ aga kũmũnyita ũgeni kana kũmũthikĩrĩria, mũkiuma mũciĩ ũcio kana itũũra rĩu, mũkeribariba rũkũngũ magũrũ. Ngũmwĩra na ma atĩ, mũthenya wa ituĩro, Ngai nĩakaiguĩra andũ a Sodomu na Gomora tha gũkĩra andũ a itũũra rĩu. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Jusufu nĩonanirie wendo mũnene kũrĩ ariũ a nyina, o na mamwendetie agatuĩke ngombo. Nao atũmwo a Yesu nĩmahetwo hinya na ũhoti wa gũtambia ũthamaki wa Ngai na wa kũhũrana na ũthamaki wa ngoma. Yesu amera nĩ kĩheo mahetwo tũhũ, kwoguo o nao maheane tũhũ. Wendo nĩ kĩheo gĩtangiuma mbeca, na ũtungata ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũtongoragio nĩ wendo, nĩgetha ũgaciaraga maciaro ma wendo. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ.